itura ria Gituamba wodi-ini ya Weru thiini wa gicigo kia ubunge kia Oljororok riu ni matetete makiuga ni matirikirwo hari tabarira ngurani cia uthii wa na mbere makiaria muthenya wa umuthi na ni thutha wa gwithondekera barabara imwe iria nyitithanitie matura ngurani mwena ucio ya uraihu wa kilomita 10. Aikari aya maugite ati ona thengia wa itura riu gukorwo rigika wega hari urimi thigino yao uragira thi ni undu wa barabara gukorwo cithukite. Aikari aya ni matariirie barabara nyingi mwena ucio ciirega kwenjwo miaka 40 mihituku na igeria riao ria gukinyira atongoria gicigo giki getha makorwo magiteithiririo kunina thina ucio rikoretwo rikiringa ihiga makienda thirikari nene kuingirira na kumateithiriria makiuga ati nao mende guthondekerwo barabara ni mekuhota kwendia irio ciao wega hatari guthinika kuria makoretwo magithinika kwa ihinda irathi na ungi. Aikari maugite uhoro wigie thitima onacio matiirega guciona. Umuthi twatinda tukiruta wira wa bara ino murona umuthi twenjete bara tukenja bara tukanoga ni undu wa gukorwo ati bara ino ndiri yaingira ngirenda ino ndiri yaingira ngirenda guku ni rugika rurehagwo mai maumaga rugongo makakua tiri magaikurukia na guku kianda kugu andu ana guku kianda maturaga mariraga ni undu wa kiguo. Turi na mathina maingi muno tondu ona irio citu tugethaga nginya waru tutingiona gwa kugeria ciuragira mugunda ni tondu wa bara guthuka. Itura riri ritu ona tutingiona security wa kutwira ati tuikaragiria waru bara tondu no nduma theri ni tondu twatiganeirio tutire thitima. Uhuru ni turakimucokeria ngatho no riri atongoria a guku matura-ini ri sana a guku mwena wa handu hetagwo Gituamba Lisako Kiremangai Kinyamaya cia thitima mokaga magakua Gavana nake ni etikire guka kuona itura riri ritu tondu andu ake matiwira mararuta. Aya tukima ku mwena wa Gituamba